Rira kwaide murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo kahinda kangi kega na kamweka kangi gaguthie na mbere na rutani witu ni ibuku ria Ayubu 28 riu nirio ibuku ria twara muthenya wa umuthi na ibuku riri riaragia oro wa ugi ni ki kuri we utaukuri kana umenyi wa maundu ni ki ni kuri andu matauraga ugi ta ugi wa githomo cio ni ugi umwe ni kuri ugi wa muturire ni kuri ugi wa kumenya maundu no ugiri uria waragia horo waguo wa muturire ri niki ugi wa gutua matua maria magirire riria wakinya handu warigwo ugwika atia riria wina maundu maiganona wagirwo ni gukorwo githura ri niki gitumaga uthuri undu umwe ugatigana na uria ungi niki gitongoragia matua maku ma muturire niki gitumaga ugere njira no kaga kugere no wiki undu muna ukaga gwika uria ungi niki gitumaga muturire waku ukorwo uhana uria uhana niki gituma ukorwo wi handu hana mahinda mana ugika undu muna maundu macio mothe tungitua kumarora nimo tungita ugi na niko tungita ugi wa gutongoria thiini wa muturire ugi utumaga andu amwe mathie na mbere aria angi mahane ta marugamire aria angi macoke na thutha ugi wa gutua matua matari matuo hau kabere riria watungana na undu no karigwo gwika atia thiini wa undu uyu thiini wa relationship niki gitumaga andu amwe mahando relationship yao na iga succeed aria angi ona mageria relationship yao ikafero uguo kiu nikio kiuria kiria Ayubu aroria thiini wa chapter 28 kana 28 ya ibuku riri aroria ugiri kihumo giaguo ri niki kana ugiri umaga ku uguo ni aroria korwo twarora kuma kamuraini ka mbere ka Ayubu 28 Ayubu araria koria atiriri kuri kuria fedha yenjagwo na ni kuria thahabu itheragirio cuma yenjagwo kuma na kuuthi gicango nakio gitwekagio kuma mahiga-ini andu aria matwiragia nduma iria ndumanu muno magathuthuria ituri cia thi na makenja mahiga kuria kuri ndumanu menjaga marima ma mahiga magoro kundu andu mataturaga kana magathie marutagira wira kundu maikaraga mari oiki na magaikuruka marima macio na mikanda agathie na mbere gutariria no akoria kiuria kia bata muno muraini wa 12 akoria tiriri no riri ugi ugioneka ku utaukuri tungiuruta ku na kiu nikio kiuria kiria tureuria muthenya wa umuthi my brother na my sister akoria ugiri ugiuma kwa akoria kiuria kiguru ringi muraini wa 20 akoria tiriri hakiri uguo ri ugi ugioneka ku utaukuri tungiuruta ku akagithie na mbere akauga ati ni uhithitwo ciumbe ciothe ona ukahithwo nyoni iria ciumbukaga Ayubu agathie na mbere gutariria no agacokia kiuria giake akauga atiriri muraini wa 23 Ngai nowe umenyaga kiumo kiaguo na nowe ui kuria ugi uturaga ni ukorwo nowe wiki ucuthagiriria kinya ituri cia thi na nowe wiki wonaga kuria guothe kuri muhuro wa iguru agacoka akauga muraini wa 28 akaiga atiriri agicoka kira mundu atiriri ugiri ni gutia mwathani naguo utauku ni guthengera uru Ayubu aratariria uhoro wa ugi uria andu mageragia muno kumatha mathiaga cukuru magathoma amwe mageka doctorate mageka PhD makigeria gwetha ugi no Ayubu arauga atiriri ati gwitigira Ngai ucio niguo ugi nuguo no Solomon na kiugire akiuga ati kiambiriria kia ugi ni gwitigira Ngai na gwithema uru ku nikuo tauku kana ucio niguo umenyo my brother na my sister ugi wa muturire tugiaga naguo riria twatua matua maitu tukiuria Ngai angienda twike atia
Rĩrĩa twamenya Ngai ndatũmbire tũthiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũrĩ aika, tũgiginyanage tũrĩ aika, no Ngai atũmbire tũmwĩhoke na tũtuage matua maitũ atũtongoretie. Ucio nĩguo ũgĩ, no cio nĩguo ũmenye. Rĩrĩa ũria atĩrĩrĩ, Mwathani ũngĩenda njĩke atĩa thĩinĩ wa relationship ĩno? Mwathani ũngĩenda njĩke atĩa thĩinĩ wa wĩra ũyũ? Mwathani ũngĩenda njĩke atĩa thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ kĩa ngora? Ucio nĩguo ũgĩ. Mwathani ndiũĩ ũrĩa ngwĩka, no maitho makwa me kũrĩ we. Ucio nĩguo ũgĩ. Mwathani ndakinya mũico hakwa ũkaũhatũre. Ucio nĩguo ũgĩ. Kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai. Na gwĩtigĩra Ngai ti gũtũra wĩna guoya atĩ nĩ ũretigĩra Ngai, nĩ kũmũinvolve thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe wĩkaga, tondũ nĩ mwĩtigĩrĩte na nĩ mũtĩĩte. Reke tũhoe. Tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na watũririkania atĩ we nĩwe kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ, atĩ gwĩtigĩra kĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ, na gwĩthema ũũru ũcio nĩguo ũmenyo. Tũteithie twĩkage maũndũ maitũ na njĩra ya gwĩtigĩra, njĩra ya gũkũrongoria, na njĩra ya kũmenya atĩ maũndũ marĩa mothe twĩkaga Mwathani no magacĩire tũngĩgwĩtigĩra na tũtuĩke a gũgũtĩĩa. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nĩguo Ngai akũrathime na Ngai agĩka wega. Ndakena na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa support yaku, kũnyitanĩra hamwe naniĩ, wĩkĩrathimo. Ngai wa muoyo agũtuge na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Rathimo. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe nani. Asanti.